turamakuria uru by the way no na kuria gicenge no atunyitirire kidogo he handu njirigite gucera ngiona kahuro iteke ngimenya ucio ndara gakinya iteke ndabura uria githuri ndakarera wega ndakarera wega gatuite nyamu itagwo mbutha kana mumita gati akwa gati eni gatuite gati gagaike ko kehitukire gatagati ga thuri Waiga ai yego kehitukire akuye ko ya thuri eke urauga kigutha ngari igicoka na guku thutha ndire mwene huguro akiona ni kihi giake andambe gutindanira twaiguaga mbura kou gikiurago ukamenya kuri andu maraciana wega no ti akuga atiri gaikia mahiga baba nah, you can't do that. Fanye hivyo hapana. Ukacoka igwe gatiriri. Indo muthuri by the way akora kwa kirete. Tukone ciana cia kwedu aragia. Munyina ni waragia. Ano wala to convince gutwira atiriri. Sasa hawa watoto wangu sijui ndi aje by the way. I really don't know but that's the way they play. Yes. Wanachezanga hivyo. Na wiko kukutha na gati na huko. Mebe meige. Yoga ya kinyagira mwebe hau uri. Aticokia mai. Kana rege kule yaga ugo gacoka gukanyita sati na gucerete. Kina giko kiu. Ate tondu kia miaka iri. Na ukuhambirira. Wabagira ikiria wagairwo iro gagikaruta nyama yes ni nyorete maundu maingi muno ingi ndathire ni ona gucera micii ya andu ngiuga tugaikaraga nja yes watonya nyumba ri wekagirirwo irio wekirwo irio tondu woria gikireretwo tondu nyina kirerete ta kimurogire amagagirwo gikaruta nyama irio-ini ciaku na ithikiruta kindu kingi ni nyama yawa yaruta ri na hindu kiraruta ri nigikirire ciakio ci haria no gitirenda kiroka gikarorererie ciaku aria ciageni cio ni cio ariaga ciageni na mekuo by the way we marere ugu hatire na thina matiri ko makagia na respect